Muthenya wa keri wa icera ria muhotani wa nguga ya FIFA Ballon d'Or na muthaki uria uthakite ngucanio nyingi thiini wa ngucanio cia World Cup niwe Lothar Matthäus njorua tene ya timu ya Bayern Munich, Inter Milan o ndio na kirabu kia Borussia Mönchengladbach kurirwo akirugamira mwena wa Komaro kwa wabici-ini cia Maisa kuria kurirwo agicemania na makocha o ndomwe na athaki a irabu citiganite. Today I saw everybody who was training with me, they're motivated. Sure, one a little bit more, one a little bit less, but nobody feel boring. Everybody was focused. Thutha ũcio nĩ akorirwo agĩtongoria mĩhang'o ya kũnora ciana iria nĩ kuma irabu-inĩ cia Mathare Youth Sports Association, Riruta Youth Sports Association o ũndũ ũmwe na Star Soccer Academy ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Richard Shedu, kocha wa tene wa timu ya KCB o ũndũ ũmwe na Bandari, na Kenya One niwe Mohamud Abbas. Pata mafunzo mazuri hapa. Maana mimi nilitoka katika academy kama hizi, Wilberforce Mulamba, JJ Masiga walitoka katika hizi. Hapa tutapata kina Mariga, kina Wanyama ambao nchi nyingine nafasi kama hii hawakupata. Huyu ni Tanzania, hende Uganda, amekuja Kenya. Kwa nini? Kwa kuwa anapenda Kenya. Lothar nĩ akorirwo agĩcemania na njorua ya Javelin Julius Yego na ũcio akorwo agĩtugwo na iheo kuma Mathare Youth Sports Association, Riruta Youth Sports Association o ũndũ ũmwe na Star Soccer Academy. Shirare kwigirira muthaki wa tene wa timu ya Jerumani niwe Lothar Matthäus ni ũteithio mũnene kuri athaki a gũkũ bũrũri-inĩ toria akorwo akĩmonia thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ kĩa Maisa handũ-inĩ ha Kameme TV rĩa Koreton Kijana gusa gatho kwa nyuto.